Katho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya gũkenga harĩa tũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na tugatigĩrĩra no amenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ndĩ na mũgeni gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio, nĩ tũkũmenyana nake makĩria na tũkĩigue rũgano rwake agĩtwĩre harĩa ambĩrĩirie atanatuĩka mũini na maũndũ marĩkũ agereire, na maũndũ mau mothe nĩ njũĩ nĩ megũkũhe mwĩhoko na nĩ megũtũma ũmĩrĩrie mũno na wende Ngai mũno, tondũ Ngai nĩwe ũkaga gũkinyanĩria maũndũ. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake mũgeni wakwa rĩ etagwo Evangelist Elizabeth Njoki, na nĩgũtũtarĩria makĩria ona agĩtwĩre atĩrĩrĩ nĩkũ atungataga, tondũ haha rĩ ndũreke ndĩmũnyite ũgeni tũmũgeithie atũgeithie na thutha ũcio rĩ agĩtũinĩre. Evangelist, kwero atĩa? Karibu sana. Asante gũkũ kwa Gikuyu Television. Na nĩ ndagĩkena mũno nĩ tondũ wa kahinda kau ndageria gũkinya gũkũ. Na nĩ njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa rũgendo rwa ũini na harĩa Ngai akĩnginyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo nĩ ndakena mũno na gakũnyita ũgeni na gakiuga wĩ karibu sana na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Rĩu ngwenda wae wambe ũrore kamera ĩno warĩrie kana ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Mwĩroreri wa Gikuyu TV wĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ ndakũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani, na marĩtwa makwa nĩ Evangelist Elizabeth Njoki na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩ mũheani wa kiugo kĩa Mwathani, ndĩ mũhunjia. Ndĩ na kanitha kũrĩa mwena wa Gĩthũrai handũ hetagwo Gĩthũrai 44 Sonic, kanitha wĩtagwo Liberty Revival Church. Kũu nĩkuo ndungataga na ndĩ mũini na nĩ ngeneire Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa njĩkĩire. Thank you mũno, nĩ ndakena mũno na nĩ ngenaga mũno ona ndĩ na ndungata ya Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ta twĩre karũgano gaku kana karũgendo gaku ga kwambĩrĩria o harĩa waciarĩirwo, twĩre atĩrĩrĩ hihi ũciarĩirwo kũ Elizabeth? Niĩ njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Gatũndũ South, kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ-inĩ, Gatũndũ South Mũnyũ-inĩ. Ngĩthomera primary kuo, ngĩcoka ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kamutwa Secondary School, ngĩthoma nginya kĩrathi gĩa form 4 na nĩ njĩkĩte kothi ndĩ counselor by profession. Koguo andũ mangĩũka mena mathĩna ma kĩmũciĩ kana maũndũ matiganĩte nĩ ũkũhota kũmaikaria thĩ? Nĩngũmaikaria thĩ, nĩngũmarũnga, nĩngũhota kũrũnga yuthi, nĩngũrũnga athuri na atumia ũrĩa magĩikarania thĩinĩ wa mĩciĩ. Okorwo nĩ ta yuthi ũhoro wa gũtuĩka makĩeherania na ndawa cia kũrebia, icera rĩtagĩrĩire, maũndũ ta macio. Thank you mũno. Tũgĩcoka thutha hanini, Elizabeth wĩ kairĩtu kanini, tondũ wĩini kana tuge mũthenya wa ũmũthĩ ona gũtuĩka nĩ ndĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ ũke ũhunjie, no mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩakũrehe gũkũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini. Ta tũtarĩrie kana hihi wĩini waku wambĩrĩirie wĩ kairĩtu kanini kana wĩini waku ũrambĩrĩirie ũrĩ o mũndũ mũgima? Niĩ ndĩ mũirĩtu mũnini kana ndĩ kairĩtu kanini ga primary. Gwitũ nĩ kwa Macani, gwitũ gwĩtagwo Sononiki kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa twatiga Macani rĩ nĩ ndaiguaga kana nĩ ndarĩ hĩndĩ ciothe nĩ ndakoragwo ngĩina. Na okorwo nĩ ta hĩndĩ ĩyo nĩ ndatuĩkaga wa gũtũmĩra mahinda makwa na kũina nyĩmbo, tondũ ndaigua o ngĩenda kũina. Na okorwo nĩ ta tũgĩthiĩ gũtaha maĩ ũkona nĩ ndĩroya tũbũyũ ngahũra ngaigua ndĩrenda kũina ngĩhũraga ndarama. Ũguo nĩ ũndũ wambĩrĩirie kuma ndĩ mũnini na gũkinya mwaka wa 2014 nĩguo ndarutire rwĩmbo rwakwa rwa mbere volume 1 rũrĩa rwĩtagwo nĩ ũguũragĩria. Na tũtanakinya hau 2014 tũtanakinya harĩa warutĩra rwĩmbo rĩ, tũcoke thutha hanini ũtwĩre atĩrĩrĩ gatagatĩ ga rĩu kũrĩkia mathomo na kinya handũ ha 2014 nĩgetha wĩine rĩ, gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ hihi ũngĩheane, nĩ ha Ngai akũrutĩte? Niĩ Ngai nĩandutĩte kũndũ kũnene, tondũ ngĩhonoka nĩ kũrikara ndahonokire mwaka wa 2000. Niĩ nderirwo kanitha wa Catholic, no nĩ hakinyire handũ nĩ ndamenyete ũhoro ũhonokio, no nĩgetha nduĩke wa kũrikĩra nĩgetha ngorwo ngĩmenya Ngai ũyũ wega rĩ, reke njuge nĩ ndanyitaga tarĩ itherũ, nĩ ngĩmenya ũhonokio nganyita tarĩ itherũ, no ngĩkinya handũ ngĩingĩra thĩinĩ wa ũhonokio thĩinĩ biũ, na nĩguo ndetĩkirie Mwathani mwaka wa 2000.
na kuma hau Ngai agikora akoretwo akindugatira na akenjigwo noko gwitu ni no ni muhonoku na ni the first born jireto the first born kwa family ya Francis Mutundu mami etagwo Elizabeth Esther Wanjiru Mutundu ni the first born tucireto turi andu mugwanja niguo na nini wa mbere na kuguo mahinda maria ndatukire muini ri hari ndu njiraga Ngai ati no nyende nginya yangiri aya tuciaranirwo amethutha bakora hamwe na aciari ri kiho giki Ngai ahete ri reke hindira mathikiriria nyimbo icio nyinete ri makonaga kwi Ngai after kumwitikira uguo ndu ucio ni ungenagia muno na ni njui Ngai no ari kimeka maundu mega ndenda tuikirie na ngora tuikirie na rwimbo ruru rwitagwo ni uguragiria rwimbo ruru ni ndenda utuhutirie o hanini gicigo kinini rwimbo ruru rwitagwo ni uguragiria ni ruo ndagire volume 1 na hindi ndahoyaga Ngai hindi ndaiguire ndina kio kia uini he kundu kuria ndathia kanitha na kuria ndathia kanitha Githurairi ngigua hindi yakinya ngigua atiriri ruona no ngoci uria ndonyona andu makigocithia haria mbere ri ngithigira pastor ciete ni ndiguona no ngocithia haria mbere ningi after guikaikara ngigona to kugocithia ngithigira pastor atiriri ona kuruta CD no ndute no hindi yo ri ningiambia kwandika nyimbo gutunga nyimbo na hindi ndatungaga nyimbo ri ninde hariri nginya mbeca nigetha nduike wa guthi studio ndenda tuikirie o hanini tu ni gutuhe rugano ruu no gutuhe rugano twamba kuigwa rwimbo rwitagwo ni uguragiria ta tuhutirie hanini tuigue ruthiaga ni uguragiria ni uguragiria ni uguragiria ni uguragiria Jehova ni uguragiria ni uguragiria ni uguragiria ni uguragiria Jehova ni ruwagiria ni ruwagiria ni ruwagiria Jehova Nyoguragiria Jehova ni guterwo ni muini witu ugwitwo Elizabeth Njoki na nwakiigwa no mutungatiri na tondu haha ni ndenda atutaririe makiria uhoro wigie wini wake na agitire atiriri hihi ni maundu mariku acemanirie na muhindire atuire itua ni ekuina na hindiria haria gumutineirie ni haria eguthiaga gututariria uria aingirire wini-ini na tondu ni hodere riu tuingire ndenda atutaririe wega uria aingirire wini-ini na maundu maria agicemanitie namo mundu gutwo Elizabeth ta tutaririe wega ta coka haria uma ututaririe uria waririe na mutungatiri ukimwira ona to gocithia haria mbere ni ndaigua ona no nyine nyimbo ciakwa tacokirira o hau karugano kau ambiririe kuria ndathomaga kanitha ni ndiumiraga haria mbere kana ndiari mwe wa group ya worship kana praise word worship team no ni ndaikara guku thutha no hindi mwe ni yakinyire ngigwa kiundu kiuma na ngiugiriria hindi ya kugoca tondu ni akinya hindi ya kugoca kanitha-ini ngigua ndaihuririrwo worship ngaigua kana itathiite kanitha itagocete kana itagocipite ndaigua tathiite kanitha riu niguo ndaiguire atiriri ona to kugocithia haria mbere ingigocithia ona kuina no nyine no ndute CD tari angi na hindi ya ndambiriirie gutunga nyimbo na ndikitie ri niguo ndiharirie guthie studio ndi mahoya-ini ngigua mwathani anjira atiriri nyimbo icio wandikite ri ndugacitware studio nie mwene ni ngũkũhe ki nyimbo na hindi yo muthenya ucio niguo mwathani eheire rwimbo ati ni uguragiria na kuma hindi yo nyimbo iria ciothe ciakwa nyinite ciukaga na njira ya ugurio uguo rwimbo ru ni uguragiria ni Ngai wanjirire na akihe ndumiriri nikio nyinite rwimbo ni uguragiria ni waguririo rwimbo na ni watwitua ni uguthie studio hihi ni mathina mariku ugucemania namo mahinda maria ndagire nyimbo kianjuge ndiari na mbeca ihinda-ini riu ndambite kugia nyimbo no ndiari na mbeca koguo ni ndambire kuiga nyimbo icio kwa ihinda kindu onoko ni ta gwiciria kindu ta miaka iri uguo no ni ndetikagia Ngai waheire nyimbo ri ena hinya wa kuhingura murango na nigetha nyone mbeca cia guthie studio uguo ni ndaigire nyimbo icio na cigikara nyumba ni tondu wa wagi wa mbeca no hindi ria Ngai aheire mbia ngithi gitwara studio na ngirecord
na nginya hau nginyite ni nyonete Ngai na ngamenya kiria aheaga mundu ri no ahingura mirango ya kiria mabataro kana mbeca icio cikumaku na nigetha mundu ahote guciruta na nigetha ndumiriri ya Ngai ahete mundu ri ihote gukinyira andu aingi tatwire atiriri ni mwaka uriku waruta rwimbo ndarutire mwaka wa 2014 na akiri na miaka miingi tondu ni miaka ta 6 uguo ukoretwo wi wini-ini ungiuga ni umithio riku hihi ungiuga kuingira gutuika muini na gutuika muini wa nyimbo cia kugoca ri ni umithio riku wonete ni mahinda mara ndatuikire muini ni ndakeneire Ngai ni tondu wa kuhe ritwa tondu gukora wi muini ndungigo wi muini no ri kuma ndaruta nyimbo ri ngituika muini na njuge thiini wa uini kwina challenges nyingi niguo na njuga uini ni process uini ni process ati no nginya ugiginyane ungigakinyanira niguo kwe ndungi maiginaga mundu akiuga nguruta rwimbo ruru gwikinya mwaka ugithira ri gukorwo ndi celeb tari angi niguo no nigetha mundu agie ritwa kana amenyekane nginya oko ni ta kundu kunene nginya makundu nginya oko ni ta mabururi ma nanja ri no nginya ukorwo giginyanite ni tondu na irathimo ici Ngai atuheaga ri tutigituiga wa gucikunikiria no nginya tugiginyane ugiginyane nduganda kumenya ati kana hena income iguka kana mapato kumana na wini no curi kana uria message yo egukinyira ria Ngai arenda ucio ni gundu ria wagiriire thiini wa ministry ndumiriri ikinyire acio wina rwimbo inete retagwo wewe ndiye baba tatutaririe rwimbo ruu ri ni ate rwenda kuga na kana niki giatumire wine rwimbo ruu rwimbo ruu mahinda maria ndainire ni njiguaga ngienda kuina nyimbo cia worship kana cia guthathaia na ngina we ndiye baba ege njuge Ngai aheaga nyimbo kuringana na the situation kihinda kiria ndiri ni ngĩiguire Ngai ahe nyimbo kuringana na kihinda-ini kiu niguo riu okorwo ni mathina kana nditi cia miturire ri ni ndona gutiri mundu ngingitengerera no ndengereire Ngai na ngikinya handu ngiina rwimbo wendie baba okinya handu kiina rwimbo wendie baba na rwimbo ruu ni ndenda tuikiria na ruo koguo no nyende ona utuhutirie o hanini o toguo atuhutirie ruu rungi wendie baba wendie baba wendie baba wa milele yote wakuabudiwa wa milele yote wendie baba wa milele yote wakusujudiwa wa milele yote ngatho cia mwanya mwiroreri twacokereria mitambo-ini guku Gwaiko TV murori wa Mugikuyu tina mugeni ugwitwo Elizabeth na nwakigwa no wakuma kuria mwena wa Gatundu na nwakigwa ni aromiriria andu aingi muno we wi hau na ni witigiraga kuina ni wega umenye atiriri no gwitikia Ngai na kwihe hinya ni tondu Ngai ni akoragwo eharirie kurathima mundu o wothe ti amwe na amwe aca o wothe angikorwo iguaga wina kiho kia wini umira tiga guikara nyumba ni tondu ona mutumia uria wairaga atangiemirire angiakwirire nyumba na kura gwake no hindira oimerire akiona kanya ga kukutia gicuri kia nguo ya Jesu na tondu riu twikereka-ini ria muico thiini wa gicunji giki gia keri nigetha johore mundu gwitwo Elizabeth no nyende kumuhe kanya gaka nigetha atire kiugo kiria angenda gutuhingira nakio Elizabeth tatwire atiriri watwira we ndungata ya Ngai na ona mundu akiina winaga ukinyie ndumiriri no nyende utuhe kiugo kia ndagika imwe kinenehete muno kiria ungiumiriria andu aria marakwirora matari na mwihoko wawe hau urathikiriria we mucii haria urarutira wira ni ngwenda gukwira ati gutira makania maundu maria uragira ihinda-ini riri wanakorwo wanaririria gutuika muini ukarigwo ugakorwo nginya wina nyimbo icio ukarigwo ungirutia ku
rĩngĩ ona nyĩmbo icio wĩna cio na nginya mbeca ndũrĩ cia kũruta kana ũkarigwo nginya studio rĩ no ũngĩ direct gũthiĩ studio rĩu ni mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha nĩgetha ngũmĩrĩrie na ngũmĩrĩrie na kiugo thĩinĩ wa Jeremia mahinda marĩa Jeremia etirwo nĩ Mwathani na Ngai akĩmwĩra we wĩ mũnabii na mahinda marĩa Jeremia etagwo nĩ Mwathani nĩeroraga akona niĩ ndingĩhota na nginya akona andũ arĩa atũmwo kũrĩ o rĩ egũthi kũmera atĩa ũguo we ũrathikĩrĩria harĩ orĩ nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mahinda marĩa Ngai akũmbire ona ũtanaciarwo nĩagwĩciririe ũndũ mwega na harĩ ũrĩa akũbangĩire for your future koguo tiramakanie kana wĩna nditi kana maũndũ maritũ marĩa ũragerera no we nĩwe Ngai araria nawe o ta ũrĩa arĩirie Jeremia akiuga we nĩ ndagũcagũrĩte ũrĩ nda ya mamu wanyu na kĩrĩa ingĩenda gũtuĩka rĩ already ndagũteire thĩinĩ wa nda wa mamu wanyu ũguo no mũhaka wĩhe hinya na nĩgetha kĩroto gĩtigatuĩka gĩa gũkinyanĩra na nĩgetha ũgatuĩka wa gũkinya to your destiny amen ciĩgĩcio nĩ cia goro na cia bata na ndirĩ ũndũ ingĩongerera na no nyende gũkũria mũndũ hihi wenda kwĩrorera rwĩmbo rwaku angĩrwona kũ nĩ tũĩ no akĩrwone gũkũ gwa Eko TV handũ hangĩ nyĩmbo ciakwa ci thĩinĩ wa YouTube Elizabeth Njoki ũngĩthi nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa hau na cikũrĩa Ngiru House kũrĩa gwa Kasanga nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa ũngĩũrĩci nyĩmbo cia Evangelist Elizabeth Njoki nĩ ũciona harĩa Ngiru House Moi Avenue thengiũ mũno no wandirikania nyũmba ĩyo ĩtagwo Gill House harĩa Moi Avenue ndĩmĩũĩ mũno nduka ya Kasanga asante sana mũndũ wenda gũkinyĩra nake tondu he mundu ngienda kwananĩria nawe na he mundu ngiuga niĩ mũtumia ũcio nĩ ngwenda ũkĩa tũrathime gwitũ kanitha-inĩ no nyende ũtũhe namba yaku ya thimũ namba ciakwa cia thimũ nĩ 0715 311 384 0715 311 384 na nĩ ndageithia cieri yakwa Francis Mũtũndũ kũrĩa mwena wa Gatũndũ Esther Wanjiru Mũtũndũ nĩ tondũ wa kũndera sisters ciakwa na brothers ciakwa na shirika wa kanitha wa kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 arĩa tũkoragwo nao ona nĩ ndamageithia mageithĩke mũndũ harĩa arĩ thengiũ mũno mwĩroreri tũgakena mũno tũgacokia ngatho nĩ tondũ waguo wetĩkĩra gũtwĩrorera niĩ ndirĩ kũndũ thiĩte no kũhũmũka ndĩrahũmũka nĩ tondũ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ no ndĩroka na gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ gũkorwo ngĩkũrehera mũgeni kuma kũrĩa mwena wa Kĩnangobu na nĩ njũĩ onake nĩ egũtuĩka wa kĩrathimo etagwo Josephine na mũndũ ndĩrenda kuohora nĩ Elizabeth na itanamwohora nĩ ngwenda agĩtũhutĩrie rwĩmbo rwĩtagwo Hallelujah nĩgetha tũgĩikĩrie naruo Elizabeth wona wathiĩ kũrĩa kumĩte ũtũgeithanĩrie mũno na ũkĩmere mĩtambo no Gĩkũyũ TV na wĩ karibu na hĩndĩ ĩngĩ ũngĩenda gũka ona waikaranga nĩ tũkũbanga ũrĩa ũrĩũka kũheana kiugo gũkũ andũ maigue ndũmĩrĩri Ngai akũrathime mũno nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera karibu sana tũhingĩra na rwĩmbo rũrũ rũgwĩtwo Hallelujah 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 tena na tena Hallelujah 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 tena na tena unaweza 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 tena na tena unaweza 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 tena na tena Hallelujah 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 tena na tena Hallelujah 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 tena na tena